igongona rirehete atumia aya kuma mwethi nginyagia uria mukuru othe magikungwira mahinda maya ma mambura. Ndagikeno ngerete muno makiria ona nire rona inoro no kurigwa ndire iguaga riu ndakena ndamenya niguo handu hothe nginya kuria andu aitu. Atumia aya makiuga kuma kuri kwambatira kwa wonjoria na ngarama ya uturo nginyagia wagi wa mawira gatagati-ini ga ciana ciao ni mamwe ma maundu maria marituheire ngoro ciao indi mithako eno ikimahumba riri na gikeno materiga. Muthako ucio ni ndona wi mwega na wagiriire mungiukaga kaingĩ mano tugikene. Twaruga banya twahura mubira twagucia rurigi twathaka guthaka twakena muno twanogoka riu rucio no tugurire karumbu ga kwinogora. Kuma kuri kugucaniria mukanda nginyagia gutengera mari makonia-ini thiini na wakomanina mbaru ari guikarira mibira iri na riera ndeto iria maugite merigite riri mari tuiritu tunini. Na uria njiguite umuthi miaka ira ndina 63 years ndire ndagia na muthenya ta umuthi muthenya nguruga rugatakana ngeka munduru gacoka kuruga na mikanda yote ni ndakenera horo ucio muno na ndaigua na stress maria mokaga kuri andu akuruta ithuĩ nĩ wanyu ciana ndingi gututhinia leo nimesikia nimeweka chini. Tumia makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ meciria tukoretwo tukomete ite-inĩ mundu akarigwo nĩ atia akarigwo nĩ kĩangĩrora. MCA wa wodi ino Isabella Makori akiuga ino nĩ njĩra ĩmwe ya gwetha thayũ na gĩkeno gatagati-inĩ ga bamĩrĩ iria atumia aya maumĩte makĩria hĩndĩ ino ya mambura. Na nĩ wega andu monage kanya ta gaka ga gukena hamwe tondu riria andu mararia hamwe makaria magatheka makirana ng'ano gwiciria umuthi ona pressure na depression ciothe ni ciguthira. Ko ni wega maita maingi na ni ritana riakwa kuria ciangi tiga kuria thiguku wi wika ni wega uria na aria muikaraga nao. Ngiribotera Inooro TV kuma Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Wabakatinya Isabella witũ nĩ makinya mere na kuna.